Seneta Muthure wa Nyandarua John Methu arang'ethanagira na uria urari seneta Githiumi Mwangi gatagati ka ahũranĩri angĩ mũgwanja no aramahotana kura 158 na 96 na kũiyũkia ũhotani. Nyandarua nĩ maronanirie atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ atongoria a ũmũthĩ na rũciũ. Tukirora tondũ twathiĩte parliamentary group itũ ya kĩama kĩa Kenya Kwanza, seneta ũrĩa mwĩthĩ mũno ũrarĩ kuonania na ndarora ona mwena wa andũ arĩa tũrang'ethanĩra nao. Senate ĩno tũraingĩra ya gatatũ, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩthiĩ kuo arĩ mwĩthĩ mũno seneta ekuma gũkũ gwitũ Nyandarua. No hihi nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie kũingĩra ũteti-inĩ? Na nĩ ndendete ũteti tondũ na ndathi university kothi ya ndetĩtwo ngathome BCom, no ndakinya kuo nĩ ndacenjirie ngĩthoma Bachelor of Arts Political Science and Economics tondũ ndaiguaga kothi ĩrĩa ndĩrenda gũthomera nĩ ũhoro wa ũteti na ndaiguaga nĩ ndĩrenda gũtongoria andũ. Ndakinya kuo ngĩamba ngĩbunja rekondi ya gũthurwo ndĩ first year ngĩthurwo gũtuĩka deputy speaker wa Congress ya arutwo. Mũteti ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 31 arakoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũmathĩra kĩama kĩa UDA kura kaunti-inĩ ya Nyandarua na kumanagia na ũnyitanĩri wa ateti angĩ arahota kwĩyũmĩrĩria na kũhotana. Methu augĩte atĩ wendi na kĩoneki gĩake nĩ gũteithĩrĩria gũcenjia ngumo ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩa ĩrahakĩtwo ndoro nĩ ngucanio cia ũtongoria iria seneta ũrĩa ũrarĩ ho araremirwo nĩ gũtigithũkania. Wachimani ũrĩa ũhetwo wĩra nĩ gatiba wa kũrora ũhũthĩri wa mbeca nĩ seneta, na ihinda rĩu rĩothe kũragĩire na accusation icio ciothe, haya makiuga gavana nĩ ahũthĩra mbeca ũru na makiuga ndahũthĩra ũru. Seneta ndanaria ihinda rĩa mĩaka 4 gũtwĩra kana mbeca nĩ irahũthĩrwo ũru kana nĩ irahũthĩrwo wega, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi na ĩyo nĩyo difference ya mbere ĩrĩa andũ mekuona. Matikaiguaga mbeca ikĩrĩrwo gũkũ kaunti atĩ nĩ ndĩe seneta atarĩtie. Niĩ nĩ ndĩkorwo ndĩ wa mbere tondũ ndĩna mechanism iria ciĩkĩrĩtwo ho nĩ watho. Methu augĩte atĩ wendi na kĩoneki gĩake nĩ gũteithĩrĩria gũcenjia ngumo ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩa ĩrahakĩtwo ndoro nĩ ngucanio cia ũtongoria iria seneta ũrĩa ũrarĩ ho araremirwo nĩ gũtigithũkania. Nĩ wĩra wakwa gũthiĩ kũrĩa Senate nyambe njarĩrie kaunti itũ ĩgĩe na mbeca, ningĩ cingĩgĩcoka ciũke ciage kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa ibatiĩ andũ a Nyandarua matigũteithĩka. Ũguo ningĩ nĩ wĩra wakwa gũcirũmĩrĩra mbeca iria ndarehe, na wĩra wa seneta nĩ wĩra mũingĩ mũno tondũ ahetwo wĩra wa gũcigĩra na cioka agacirũmĩrĩra ũhũthĩri-inĩ wacio. Orĩtie atongoria na ateti kwarĩra mĩbango ya ũkũria na ũthii wa na mbere wa matũũra ithenya-inĩ rĩa gũcoka ũteti-inĩ, naguo mũingĩ akaũhoya gũikara maitho na kũũria ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Asanteni sana.